Hihi ũngĩhũnĩra kwa mũkũi gwa kĩmata ũngĩĩra kĩ? Ngĩhoka nĩ ũiganĩire thĩinĩ wa riko rĩrĩ ritũ rĩa irio twa gĩtheri. Njĩtĩkĩria nyambe ngũnyitie ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Nĩ ndĩkĩte gũkorwo na Chef Kĩmani. Yes, Wangeci. Ũhoro waku? Ndĩ mwega biũ. Ũmũthĩ nĩ ngũhota. Ũmũthĩ ndĩrenda kũhutania na mũndũ, ndagĩikara ndĩ Ũrenda ndagĩtarĩ. kũhutania na irio tu. Na irio tu. Ndakũhutia na guoko haha ũguo rĩ, ti haha hahutia. Otherwise, ũkoretwo- Otherwise tu. Eh. Ĩ, kũhana atĩa? Niĩ nĩ kwega biũ, ona korwo ndauma nĩ kwega biũ. Gũtirĩ ũndũ kũhana. Tuge no kajamu kanyita ngĩũka ndĩ njĩra-inĩ. Ĩni nĩkĩo ũgũceragĩrwo. Aca nĩ harĩ mĩhang'o ĩingĩhire ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũhunjagia ũmũthĩ, koguo rĩu service yaneneha mũno na yagĩra mũno. Andũ acirika rĩ, magokaga makĩnjũria ciũria makwendaga huduma kuma kũrĩ niĩ. Nĩkĩo ndacererwo, no ndagĩkinya on time. Niĩ nĩ ngũria Kĩmani kĩrĩa akorwo akĩhunjia ũmũthĩ, no tũgĩthiĩ na mbere na ũrugi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngona haha wĩna indo nyingĩ, ndiũĩ ũrenda gũtũharĩrĩria kĩ. Rĩu mũthĩ wa Ngeci rĩ, ngũharĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo sweet and sour chicken. Ũguo nĩ kuga nĩ, yani ngũkũ ĩno nĩ ndũrũ na ĩna cukari. Nĩ kũgagata, that is kagagatu no kena gacukari. Oroho hena mataha. Mataha nĩ mũkimo wa njũgũ. Twĩna mixed Ici nĩ vegetables. njũgũ cia Gĩkũyũ. Ĩĩ, mixed vegetables nĩcio mboga ndukanu. Oroho ngũthondekere juice ya avocado na iembe itukanĩte, nĩyo ĩtagwo avocado mango juice kana smoothie. Ngona wĩna indo nyingĩ haha, nĩ wega ũkorwo ũgĩtwĩra nĩkĩ. Kuma mũico ũrĩa ndĩna njũgũ, ndĩna cabbage ndune na ketchup, na ũkĩ, lime juice, ndĩna mũtu wa corn, ndĩna balsamic vinegar, na garlic, brown sugar na cumbĩ, ndĩna ginger, maguta, gĩtũngũrũ, minji, ndĩna pineapples kana inanathi, na ngũkũ, matumbĩ, na avocado, karati, waru, iria, maembe na mboga ndukanu nĩcio broccoli na cauliflower. Rĩu kuma hau Wangeci tondũ wĩra ũyũ nĩ mũingĩ mũno we rĩngĩ no wage gũcanũka nĩkĩ ndĩrenda kũruga Hau rĩ. nĩ wanuma no no sawa. Ehe. Ndikũruma, Hapo ndinakũruma. umeniruma ati nisijasanuka. Ehe. Ndinakũruma ndinagũcinũra no harĩa rĩrĩ Ũrauga niĩ ndirĩ mũtaaramu wa ũrugi. Maũgĩ matiganaine. Na ngetĩkĩra. Rĩu ũgũka mwena ũyũ ngũhe wĩra tondũ nĩ nĩ mũheani wa wĩra. Woe thaburia ũnjigĩrĩre waru ici riko. Wekĩra waru icio riko rĩ, ũcoke ũigĩrĩre njũgũ ici igũrũ wa waru. Nĩgetha rĩrĩ cigucie ũrugarĩ cihote gũkimĩka. Ũngĩcikima ci horu rĩ, citingĩkimĩka wega, cikaraga ci tũmakũmbũrũ tũmakũmbũrũ kana imwe cikaga gũkimĩka. Na Koguo nĩ ciendaga ũgũthũkĩtie kũringwo. njũgũ ciaku. Ĩĩ ciendaga kũringwo nĩ ũrugarĩ. Ũgwĩkĩra waru icio hau, ũcoke wĩitĩrĩrie njũgũ icio hau igũrũ. Tũgĩthiaga ũguo rĩ, na niĩ njoe ngũkũ hote kũmĩ marinate na ngũmĩ marinate na vinegar ĩtagwo balsamic vinegar. Ĩno nĩ vinegar o ĩrĩa ĩngĩ ya kawaida, no ĩno yakwa nĩ ngũrĩirwo matunda ma thabibũ, grapes, eh? Grapes. Nĩgetha ĩtuĩka balsamic. Oh, koguo balsamic no kuongerera ũkuongerera matunda ma thabibũ. Ma thabibũ. Njĩkĩre gacumbĩ. Njoke njoe biribiri njirũ. Kĩrĩa ũgwĩka wangĩcinda woe blender. Ũhũrĩre matunda maya na blender. Maya tu. Ngũkuonia kĩrĩa kĩngĩ ũgwĩkĩra hau. Nĩ ũkuongerera gacukari gaka getagwo brown sugar. Brown sugar. Ĩno nĩ juice tũrathondeka. Ĩyo nĩ ya rĩrĩ, nĩ ya kũruga ngũkũ ĩno. Ithe kwenda ĩtuĩke sweet and sour. Tondũ twekĩra balsamic vinegar rĩ, vinegar ĩno nĩ ndũrũ kaũndũ, he kaũgatu. Tũtha cukari ũrĩa tũkũruga naguo. Ndarĩkia kũmarinate ngũkũ na vinegar na cumbĩ na black pepper rĩ, ngoya kamũtu gaka ka ngano, ndĩgekĩre. Wahoria ũguo rĩ, oya ketchup ĩno wĩkĩre hau ũhũranĩrie hamwe citukane rĩu wega. Hey. Nĩ niĩ ngũrĩa? We nĩwe ũkũrĩa. Nĩ gathubu ndĩragũthondekera. Ketchup. Ketchup nĩ nyanya thĩĩ, ĩna gacukari na ĩna gavinega kanini na gacumbĩ. Nguoya itumbĩ. Ndĩrĩhũre, ndĩrĩgayũkanie white na yellow. Rĩu nĩngwendaga gaka ka white, ndikwendaga gaka ka yellow. Koguo gaka rĩ, ndĩkaigĩrĩre haha ũguo ĩ. Ngũkũrugĩra twarĩkia. Yes. Eh, gaka kangĩ nako no ngũ separate nĩgetha kaingĩhe. Ici nĩ Ũgũthiĩ ta harĩa gĩbunga rĩu, macho. Niĩ ndiramenya ũrĩa ũrahota gũtukania ũgũthiĩ maũndũ. harĩa riko rĩu, hingũraga kahora gaitĩka. Pole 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 pole. Karigĩrĩria gaka ka yellow gatikae kuma, oka ningĩ ũkahorania gaka ka yellow gakaingĩra mwena ũyũ, gatigwo na white yolk. Nĩ gũkaranga tũrakaranga ĩ kana no gwĩkĩra tu tũgwĩkĩra? Ndĩrenda kũ brown ngũkũ ĩno nĩgetha yũmanĩrĩre marination ĩyo ndamĩkĩra hamwe na maguta manini. Wĩkĩre maguta manini haha ũguo. Ĩĩ, ti maingĩ, ũreke Kidogo mahiũhe tu. Ũreke mahiũhe biũ. Ndekĩra tudogo. Mwĩroreri, gũkinyagia na hau ngona nĩ wega twambe tũikirie, no tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩona hihi ngũkũ ĩno ĩretwo sweet and sour chicken ĩkoragwo ĩgĩcama atĩa. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene.